Mugeithia ithuothe na ngeithi cio endwa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩragoca Ngai ndamuona na ngakenio nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo atũigĩte, agatũrathima na agatũhe tha ciake na agatũtirĩra gĩthithi, agatwĩta arathime. No ngũcokia ngatho nĩ arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa YouTube. God bless you so much. Na arĩa othe matũrũmĩrĩire thĩinĩ wa Facebook pages citũ, page ya Pastor Kenyanjui Joseph na page ya Voice of God Church and Ministries. We are live on those platforms. Mwathani amũrathime na mũigue Ngai akĩmwarĩria na mũigue guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra o toguo mwĩ kũu nĩguo mwĩ gũkũ, tondũ kiugo kĩrĩa ndĩraria nĩguo Ngai aratwarĩria kũrĩa mũndũ arĩ, na nĩ ndĩrakĩ recognize mwĩ hau ũguo ũigue pastor waku nĩoka, na nĩgetha tũtwarane tũtuĩke a kũrathimwo nĩ Ngai na roho wake mũtheru. Praise God. Ngoro yakwa nĩ njega, nĩ nyendete Jesu, nĩ ahonoketie na akanjiga kĩrĩgĩrĩro-inĩ, na no ndĩramwambararia ngĩmũgathaga na ngĩmũcokagĩria ngatho. Thĩinĩ wa wiki, na ti wiki ĩno, nĩ wiki ĩno nĩ ya gatatũ thĩinĩ wa mweri ũyũ, wiki ya mbere Ngai atũ introducire thĩinĩ wa theme ya admission for graduation. Ngai atũrehire atĩ nĩ atũtonyetie thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa ihinda rĩerũ, ena gĩtũmi gĩa tũkarĩkia. Ngĩheana mũhano ũrĩa mũndũ wothe mũciari ũtwarĩte mwana cukuru, kĩrĩa ũracũthĩrĩria nĩ graduation, na ona to harĩa akarĩkĩria tu, ta mũtũrĩre wake ũkagĩrĩra. There is that harĩ ona biacara ũkĩambia, Ngai agĩtwĩra when I admit you, you must go all the way to graduation, tondũ mwena wake ndũrĩ na thĩna. Praise God. Agĩtwĩra ũndũ wa mbere nĩgetha tuone graduation ĩno no mũhaka twambĩrĩrie nake. Begin with the beginning. Twambĩrĩrie nake, we nĩwe kĩambĩrĩria, nĩwe ũtũmaga maũndũ marĩkĩrĩre. Twambie na Ngai, tũtikambie na ithuĩ kana arata kana indo kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Twambie na Ngai. Begin with the beginning. Praise God. Kwambia na Ngai, na Mwathani agĩtũruta maũndũ maigana ũna. Sunday ya kerĩ Mwathani agĩtwarĩria atĩ tũgĩtwarana na inyuĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra atĩ mũrĩ aramati. Ũguo ũrĩ maũndũ marĩa mothe mũkuona, andũ arĩa mũkuona na indo iria mũkuona, mũmenye mũtikanaciende. Niĩ nĩ niĩ mwene cio, mũnyende. Praise God. You are stewards. Agĩtwĩta aramati, stewards. Atĩ indo ciothe mũndũ ndakagĩe na ta, no ũkĩgĩe na kĩndũ ta ka sellotape. Sellotape nĩ tũ gamu twĩho mũndũ acokaga akonũra, no nĩ harĩ glue ĩho ĩtagwo super glue. Super glue ĩgĩkũnyita twara ũguo no wĩkirwo operation hihi nĩgetha tũrekanie. Ngai agatũkania kũgĩa na that great connection with the material, because those are not permanent. We must be permanent with the blesser. Praise God. Ũrĩa mwene indo nĩwe tũrabatara gũtambũra mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani aratwĩra tũgĩkuhĩrĩria graduation, tondũ ũyũ nĩ mweri ũcio wa new beginning. Tũra begin na gũkorwo tũstepete thĩinĩ wa kĩĩranĩro na kĩĩrĩgĩrĩro na kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwĩtĩire. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa Ngai aratũruta ũmũthĩ nĩ atĩ no mũhaka tũtorie ira ritũ, tũhote ũrĩa twarĩ ira iyo na kũrĩa tũhetũkĩte. Ndĩracerete up country ngaguthũka kuona one of my relative, na ndĩragĩcemania na andũ na ndĩramageithia, amwe nĩ marika ma mami, na mũtumia ũmwe aranjokia kũndũ kũnene, na nĩoĩ nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri, ona nĩoĩ nĩ ndagĩire mũtumia na twana, no aranjĩrire nĩ njũĩ nĩ watuĩkire pastor, no niĩ ndingĩgwĩta pastor. Ũndũ wa kerĩ aranjĩra, nĩ njũĩ ona nĩ wahikanirie, no niĩ ona ndingĩgwĩta mũthuri. Arakĩgeria kũnduta ciothe ciothe ciothe. Ya mũthia aroiga atĩrĩrĩ, githĩ ndũririkanaga ũrĩa na gũkũ mwarũgaga? Ndĩramwĩra nĩ ndirikanaga. Ĩni wona ũkinyĩte hau rĩ, ndũkariganagĩrwo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mamu aranjĩra atĩ anduta nyamũ ciothe, hatirĩ ũndũ ani encourage to move forward. Arenda njehere meciria-inĩ ma ũrĩa ndĩ na wĩra ũrĩa ndĩ naguo, njoke kũrĩa twatũraga na ndingĩhota. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Kũrĩ andũ aingĩ mũno makwamĩte ira-inĩ rĩao, maikarĩte o harĩa merirwo mahana na maikaraga, na kũrĩ andũ aingĩ maremetwo kinya nĩ gũtungatĩra Ngai, tondũ no gũkorwo kũrĩa marĩ matungatire makĩrwo mũtiũĩ, makĩhũgũio. Rĩu mũndũ onoka kanitha-inĩ toĩ ũkiraga ũki hau tu, ũkoiga niĩ ngũkira haha tu, tondũ your past is still alive and oppressing you even today, it's still raining. Mwathani agĩtwarana na ithuĩ agĩtwĩra nĩ tũkũ graduate, arenda gũtwĩra ũmũthĩ you must pass your past. Praise God. No kinya ũhetũke ira rĩaku na iyo rĩaku na matukwana marĩa manahetũka, no mũhaka ũhetũke. Na kiugo gĩa gĩthũngũ pass the past no tondũ ũmwe na gĩa gĩkũyũ, tondũ ndĩrahũthĩra kiugo gĩtagwo hĩtũka. Hĩtũka nĩ maita merĩ. Hĩtũka ya mbere nĩ kũhetũka kinya pulpit ĩno nĩ ndamĩhetũka. Hĩtũka ya kerĩ nĩ kĩgerio twĩkĩirwo ndagũcinda, ndahetũka, ndathiĩ na mbere. Na ũũ nĩguo mwathani arenda gũtũruta. We must overcome our past, we must pass the past. Na nĩgetha ũrĩa Ngai arenda gwĩka na ithuĩ tũrorete graduation-inĩ rĩ, tũhote gũkinyĩra. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre pass your past. Hĩtũka ira rĩaku, hĩtũka iyo rĩaku, hĩtũka rĩrĩa waciaragwo, hĩtũka aciari aku, hĩtũka gĩthomo gĩaku, ũkinye harĩa ũrĩ ũhĩtũke. Praise the name of the Lord. You must pass the past nĩgetha kũgĩe na ũndũ ũngĩ mwerũ. Na Ngai nĩ aragia ũhoro wa passing the past, tondũ Ngai ndahũthagĩra andũ aira, Ngai ndahũthagĩra andũ makwamĩte. Mbarĩ ya Isiraeli nĩ amerire ũguo. Ta reke tũthome thĩinĩ wa Isaiah 43 mũhari wa 18 na 20. Ma Isaiah 43 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwathani arakiuga atĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene. Ya gĩthũngũ ĩkoiga forget the former things, ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. Mũhari ũcio ũngĩ ũgatwĩra wa 19, eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka, ona rĩu nĩ ũratuĩka na nĩ ũkũhota kũwona. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũthondeka barabara ituĩkanĩirie kũu werũ-inĩ na ndũme njũĩ igĩe kuo. In fact, verse 20 akoiga nyamũ iria iraraga gĩthaka nĩ ikũhe gĩtĩo, mbwe na nyaga onacio nĩ ikũngoca, tondũ nĩ ndũmĩte njũĩ igĩe kũu werũ-inĩ ihe andũ akwa arĩa thurĩte maĩ. Praise God. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, riganĩrwoi mbarĩ ya Isiraeli, tigai gũkwama Misiri. Nĩma nĩ mwarĩ kuo, nĩma nĩ mwekirwo maũndũ, but I want you to pass that past of Egypt. Praise the name of the Lord. Mũhetũke ũguo kwarĩ. Why? Ndorete gwĩka ũndũ mwerũ, na ũndũ ũyũ mwerũ ũrekĩrwo andũ merũhĩtio nĩgetha mahote gũkinya level ĩrĩa. Praise the name of the Lord. Ciama iria moĩ ciama cia Raji hii Misiri, moĩ ciama cia gũkorwo matinahũrwo iboko kũrĩa Misiri me ngombo. No rĩu Ngai arenda kũmera atĩrĩrĩ, ndorete kũmũtua ahũri a ndũrĩrĩ, na gĩtĩo kĩanyu gĩa gũkũngũĩra Raji no kinya gĩcenjie. Praise the name of the Lord. Your status zimebadilika, no kinya mo pass the past. Ũguo ũndũ wa mbere rĩ, no mũhaka go for the new thing, pass the old you. Ĩyo nĩyo point ya mbere. How do you pass the past? Pass the old you. Praise God. Nĩ kũrĩ ũrĩa we warĩ, na rĩu ũcio warĩ nĩguo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, Pastor Kinyanjui, forget the former things. Praise the name of the Lord. Forget the former things. Why? Because I am about to do a new thing. Ndorete gũtuthũra maĩ, ta igua atĩ kinya mbwe ikangocaga nĩ ũndũ wa gũtuthũra maĩ manyu. Ngai ndarĩ na wĩra wa mbwe, Ngai ena wĩra wa andũ. Praise the name of the Lord. Aroiga kinya nyoni cia werũ-inĩ na mbwe cia werũ-inĩ ikagoca Ngai nĩ ũndũ wa ciana ciake gũtũma maĩ moke werũ-inĩ. And so God is saying, in the capacity ĩrĩa mũrĩ rĩ, no kinya mũhetũke Egypt, No kinya mwere in the former marũrũ marĩa rĩ, kũritũhĩrwo kũrĩa rĩ, gwĩcokia kũrĩa rĩ, we must pass that. Ma no kinya tũhetũke. Praise the name of the Lord. Tũhetũke, tũtige maũndũ mau na thutha witũ. Tũtigage kuga wĩ mwena ũyũ no uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngakinya harĩa pulpit ĩrĩ. No hau pulpit ĩrĩ wakinya rĩ, ũkore tiho destiny. It is just a point in life. What are you supposed to do? You continue with the journey. No koigaga, I passed the pulpit. Praise the name of the Lord. Nĩ twahĩtũkire. Na andũ arĩa Ngai anahũthĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa wĩtĩkio kĩrĩkanĩro-inĩ, they had a history that they had nothing to do with it. Praise the name of the Lord. They decided the history to be history. Magĩtua itua atĩ ira nĩ ira, na iyo nĩ iyo, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩyo, no ndĩ na ũmũthĩ na kwĩna rũciũ kũnjetereire. Praise God. Ta thikĩrĩria ndungata ya Ngai tũtambũrĩte mũno, na nĩ tũĩ past yake, etagwo Apostle Paul. Thĩinĩ wa Filipi 3 mũhari wa 13 na 14, maandĩko ma Ngai makoiga thĩinĩ wa Filipi 3, ngũmwĩra na ma ariũ na aarĩ a ithe witũ atĩ niĩ ndiĩciragia atĩ nĩ hotanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ngeĩkĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. Praise God. Verse 14 ĩkoiga, nĩ ũndũ ũcio ndĩrutanagĩria gũteng'era ndorete o mbere, nĩgetha hotane, hotane kĩheo kĩheo kĩrĩa arĩ kĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, thiĩ ngatũre igũrũ. Praise God. Paul akoiga harĩ ũndũ ũmwe niĩ njĩkaga, I forget my past. You know, Paul nĩ mũndũ warĩ na mũtũrĩre wa mathĩna na moritũ. Paul ũndũ wa mbere arĩ mũragani, nĩ oragĩte ndungata nyingĩ mũno cia kanitha, ona ũrĩa waconeirie no ona gũtuĩka no akĩmũragire bado nĩ Stephen. Stephen mũndũ ũrĩa mũiguaga atĩ makĩmũhũra nguo iria cia andũ arĩa mamũhũraga na mahiga, marutire magoti makĩiga magũrũ-inĩ nĩ Paul. Paul nĩ magũrũ-inĩ make maigire arorage indo mambe mamũrage. Paul nĩ oĩ, I am a murderer, I'm a persecutor, na ndĩ mũndũ mũũru. No rĩrĩa agĩire na kĩndũ gĩtagwo Damascus experience, rĩrĩa acemanirie na Jesu agĩthiĩ Damascus, na akĩgũthwo nĩ ũtheri mũnene akĩhonoka, akĩgarũrwo kuma Saul agĩtuĩka Paul. Aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ, mũndũ ũyũ mũrona ti atĩ ndiarĩ mũũru, but something happened in me. Nilipitanga huyo Paulo na nikawa the new Paul. Praise the name of the Lord. Akoiga nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ my history, ngetĩkĩria ũmũthĩ rũkorwo nĩruo Ngai arahũthĩra. Praise the name of the Lord. Paulo akahũthĩra kiugo kĩrĩa Ngai erire Aisiraeli. Ngai erire Aisiraeli, forget the former things. Nake Paulo akera kanitha, I forget my yesterday. Praise the name of the Lord. Nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo. Kũriganĩrwo ti kuga ndũrĩ weka ũndũ ũcio. Kũriganĩrwo kugaga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ ndekire, no nĩ njũĩ ningĩ ndingĩcoka thiĩ ngekũkwo na ũguo ndekire na kũu rũgongo, no ndĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere. Praise the name of the Lord. Nĩ niĩ ndoigire ũguo, nĩ niĩ ndekire ũguo, no harĩ ũndũ mũtoĩ. I no longer live in what I was. Check on them, my new knee. Praise the name of the Lord. Ta rora ũrĩa mũriganĩirio mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ugũkĩtwo ira na iyo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Forget the past and connect with the future. No mũhaka ũpite. Lazima tũkĩhũthĩra pasio ya gĩthweri nĩ kuga upite. Upite uache nyuma. Maũndũ macio mwĩtĩkĩre matigwo thutha. Nĩ njũĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na history, na ndirabatara ndakũrora ũguo ngakũririkania kũrĩa woimire. For what? Arafu nĩ ndakũririkania ĩtũteithie atĩa ũmũthĩ. Praise God. And so this is what happens on angĩtungata. The revelation I have is that we start with you from zero. Praise God. Harĩa twahutanĩria nawe tũthiĩ na mbere. Kũu kũngĩ rĩ, Ngai arĩ o kuo na arĩ kuo. Praise the name of the Lord. Tondũ he maũndũ ũtangĩcenjia. You can never walk back to yesterday and erase the messes you did. But you know what? You have the capacity to make a brand new today and a brand new future. Tondu no utue itua umuthi no hote guthie na mbere. Praise the name of the Lord. Don't be held back by na maundu maria mekikite thutha waku. Lazima uyapite. Praise God. Apostle Paul akoiga, mimi nimeyapita. I have forgotten. Na kiu nikio kiugo kiria Greek ndiagaga ciugo muno. Na kiugo giki nikio ethurite kuriganirwo. Kuriganirwo, kuriganirwo ni gutua itua, ti gukoma ukariganirwo uria andu mariganirwo ni mathaa. Ehe, ni uraririkana lakini haujishughulishi na hayo mambo kwa maana yaliyopita. Tarora cio ngumwira yaliyopita. Tugange. Praise God. Kinya muthweri akiuya uguo ati ungitura ira hauwezi kukuna mnazi. Na kwaria githweri ta kiu ti ithako ni mungirahurira ruhi tondu kuhuthikaga uhoti. Yaliyopita. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matũtoretie na gũtũririkania kũrĩa tuoimire. Nĩ tũĩ. Praise God. Na nĩ ithuĩ twarĩ kuo, no rĩu wende kana ndwende, deal with us today because we are dealing with it today and tomorrow we are getting there better. Praise the name of the Lord. No kinya twĩtĩkĩre kũriganĩrwo. It is a deliberate choice. Nĩ itua mũndũ atuaga atĩ nĩma ndakĩrĩ kuo njĩke atĩa rĩu, nĩma nĩ ndamwĩrire ũguo ingĩka atĩa, githĩ ndioiga sorry, githĩ ndiakũhoya mũhera, ũkĩndirikanirie njĩke atĩa nawe, ta rora ũrĩa mũriganĩtie ta mũndũ mũragaru, njĩke atĩa? Ni ndunini. Na haha he mũndũ ũrakarĩte gatagatĩ gaitũ, he mũndũ mũture nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ni ndunini, no nĩ ma atadu agĩkũrumire gwĩka atĩa? Nĩ okire akiuga sorry akĩhe. So what? Praise God. Ona kana nĩ okire agĩgũpromise agĩkwĩra nĩgetha wĩtĩkie nĩ ndaherire rĩ, nĩ ngũthiĩ nyenjwo, no githĩ ndiamerire ĩngĩ? Arafu why makasiriko ni ya nini, my friend? Praise God. No mũhaka twĩtĩkĩrie yaliyopita tuyapite. Ahonoki na etikia ndungata cia Ngai, yaliyopita tuyapite, nigetha rĩu tũhote gũkinya harĩa mwathani Ngai akĩra Isiraeli, ndingĩhota gũtua ta mũtarĩ Misiri. Mwarĩ kuo na nĩma nĩ 430 years. You've been there. You've lost your ancestors there. But now forget the former things. I am about to do something new. Praise God. Na ndingĩhota gũkũhũthĩra ũkuanĩtie ira na yo. You must pass the past. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ ũmũthĩ kinya me wĩra, mũndũ arerutanĩria gũ save nĩgetha akĩre mũndũ wamũnyararĩte. That is not a business. Kũrĩ mũndũ thaa ici ũrageria kũheria ng'ania atĩ ũkwĩhumba wĩhumbe one nĩ ma nĩ ciĩhumbagwo tondũ nĩ wehumbire na wĩhumbĩte, arabu arabu ũkaga ona mationaga, ũkĩte biũ wĩkakamuĩte mone. They don't see. They are busy dealing with their bills. Ũkoiga oi Ngai wa matu-inĩ, ona ũngĩtuĩria wega we ũndiraga na past nĩwe ũtuĩkaga more heart than the one you are trying to hurt. Tondu mundu ucio ni arikirie na uhoro ucio. Let us forget our yesterday. We deal with it today. Tondu rucio ni rutwetereire thiini wa ritwa ria Jesu. Let us handle the past. How do we handle it? By passing our old us. Tuhetuke our old us. And the word there is forget. Uguo meciria maku wacemania na mundu wakuhitiirie, uririkane uria akuhitiirie. Remember you moved on. Just remember you dealt with it, you moved on. Praise the name of the Lord. Na nigetha mundu ucio ndagatume utindi ucereirwo ni wira ati ngari iyo ndungihamba tondu niyo ari. Tonya no mwire athia thie matatu ni irerirwo ikue capacity, mwire thia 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 hau, githĩ ti kũrĩha ũrarĩha? Ngari iyo nĩ ya mũndũ ona ĩ yake, mũrũgamie mwire nĩ njũĩ tũtiaragia mũno no ndathiagire ngua nĩ ũranjiga we kana ndũranjiga. You have dealt with the past. Confront it. Praise God. It may not be easy what I'm saying, and we shall see that in the second part. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũma tũhote gũtoria ira na iyo, pass and advance the new you. Ya mbere twoiga pass and deal with the old you. Ya kerĩ tũkoiga pass and advance the new you. Praise God. Ũhĩtũke no thiĩ na mbere. To kũhĩtũka ũrũgame haha, hetũka no thiĩ na mbere. Praise God. Hetũka no thiĩ. Na nĩyo tũiguaga atĩ ciana nĩ irahetũkire wega mũno. Ti kuma maroimire kĩrathi gĩkĩ marathiĩ gĩkĩ kĩngĩ, nĩ atĩ kinya performance wise nĩ marahetũkire. It is about conquering, making it, getting to the next level successfully. Praise God. Oh, nĩguo tũroiga faulu, pitisha, yani usha, ti kũhetũka tu ũgakinya hau. Nĩ kũhetũka hau na gũthiĩ gũthiĩ nĩgetha kinya andũ acio me past marora makona nĩ gũthiĩ rĩ, ta rora ũrĩa ũngĩ ũmwĩre nĩ gũthiĩ, tondũ kamũrigo kaira nĩ tũrakaigire thĩ. Ũguo twĩ so easy na no kinya twĩke ũrĩa tũrekire ta Man U na Chelsea na brothers itũ cia Arsenal. Ngai nĩ ekũmũhe hinya na nĩ ekũmwĩka wega. Lazima upite na usonge mbele. Lazima upite. Praise God. No mũhaka ũhetũke, na ti kũhetũka tu. Niĩ wona ndahetũka haha, ndũkanjeterere haha. Tũthire. Praise the name of the Lord. Tushapita, tumeelekea mahali tunaenda. Destiny is our destination. Praise God. Paulo agakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 5:17 to 18. Maandĩko ma Ngai magatwĩra Paulo akoiga ũũ, kwoguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga, magoka mangĩ merũ. Praise the name of the Lord. Mũhari wa 18 ũkoiga maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai, na nĩ aninire ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake ahũthĩire Jesu Kristo, na agĩtũhe wĩra wa kũiguithanagia andũ arĩa angĩ nake. He gave us the ministry of reconciliation. We reconcile men back to God. Praise the name of the Lord. Paulo akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa rĩu wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. If anyone therefore is in Christ, he has become a new creation. The old is gone. Praise the name of the Lord. Atĩ ira na iyo nĩ cithirĩte. Behold, the new has come. Naguo ũndũ ũcio rĩ, wĩkagwo nĩ Kristo. Praise the name of the Lord. Kũriganĩrwo kũu, ũngĩkorwo ũtarĩ na Kristo, ndũngĩhota kũrekanĩra, ndũngĩhota gũtiga maũndũ macio. Paulo akoiga ona niĩ, tondũ kũrĩ andũ matetĩkagia Paulo. Paulo athiĩ kũhunjia, ibuku rĩa Atũmwo rĩtwĩraga harĩ hĩndĩ Paulo athire kũhunjia, andũ makĩambĩrĩria kũra mũcemanio. Paulo okire mũcemanio warĩ kuo, akĩambia kũhunjia, andũ makĩũra. Akĩrwo mareciria tondũ wĩ mũragani no ũkũmoraga. Ona arutwo kĩrĩa kĩagiragia Paul aingĩrane mũno na Peter na John nĩ tondũ nĩ mamũĩ his past. Na nĩkĩo ona rĩrĩa agarũrirwo ndathire kũrĩ arutwo, athire werũ-inĩ wa Arabia nĩgetha akagarũrwo nĩ Ngai na atuo nĩ Ngai ũrĩa endaga, tondũ gũtirĩ mũndũ wamũtrustaga nĩ ũndũ wa rekondi yake ya kũninana hau mbere. Okaga mũcemanio ta ũyũ ũkamenya ũyũ ndanoke genuine, oka gũtũ target ũrĩa tũngĩthira. Paulo agakiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩroiga rĩ, niĩ ona niĩ ndingĩhota, nĩ Kristo. Praise the name of the Lord. Nĩ Kristo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ woka kũrekerwo nĩ mũndũ agakwĩra tiga nĩ Ngai, akamba akarĩra tondũ araigua. Ndiũĩ kana mwana thiĩ kwaria na mũndũ anakũhĩtĩria, ũkaiguaga ũmũnyitĩte ũguo ũinainage, ũkoiga my brother, tiga nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa anagwĩka maũndũ, tondũ kũrĩ andũ generally mahũthĩkaga biũ tarĩ agent. Ũkona mũndũ ũyũ akwerekeire ndagũtigithagĩria, akũrutia kanitha, Egũkũrũmĩrĩra kinya family-inĩ, acoke akũrũmĩrĩre wĩra-inĩ, akũrũmĩrĩre kinya kũrĩ arata aku, akũrũmĩrĩre kinya thimũ-inĩ, akũrũmĩrĩre kũndũ guothe ũkaria woi karĩ kĩanjũragia. There are people who are malicious even in the church. Mũndũ ũkũroraga ũguo ndeto iria angĩheana ma no ciaku. Ũmũthĩ nĩ oka. Ona pastor ikia point ĩyo ndanatheka. Ĩni tondũ mũcara wa mehia rĩ, eni ũyũ ndakoimĩrĩra kũndũ. Ũgakora mũndũ ũcio na nĩ kanitha. Harĩ mũndũ ũrĩhagwo gũka kanitha, no no akũbuatĩte ha, na ndũrĩ kĩndũ ũkire ũkĩini ũrĩhwo, no no akũrũmĩrĩire. Ũkarora mũndũ ũcio kinya family-inĩ, kana ona watonya mũcemanio agokĩra akoima, kana gũsabotage maũndũ. Akorwo hihi ũrutaga wĩra kũndũ, wamahe wĩra matingĩkinyia on time nĩgetha target na maũndũ marĩa mangĩ, wabici yaku yoneke nĩgetha ũtransferwo weherio. Andũ matũraga matũrũmĩrĩire ũguo. Andũ acio no kinya tũtigane nao. Praise the name of the Lord. Na njĩra ya kũmatiga na kũmarekera rĩ, no kinya ũkorwo na Kristo ngoro-inĩ yaku. Ndũngĩhota kũrekera mũndũ oro ũguo. Aca. Paul aroiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo, wĩra ũcio nĩ ũrutĩkaga, na grudge nyingĩ iria tũkuĩte, it's because Christ is not in charge in our hearts. He is not fully in charge in our hearts. Ũngĩtĩkĩria Kristo aikarĩre gĩtĩ gĩake, merĩa ĩho nĩ atĩ mũndũ ũcio ũkuĩte ndarĩ ũndũ angĩgũteithia, ona gũthira gwake gũtingĩkuongerera. True or false? Ũngĩhoera mũndũ mwanahĩtania thĩne, cikuma gwake ciũke gwaku. Ũngĩmũhoera arware, ruo rwake nĩ rwaku. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka thũ yaku yahĩtia atĩ nĩ wa succeed. Never. We are chasing fantasies, a chase after the weed. Kũgeria kwĩrĩhĩria, kũgeria gũturwo, kũgeria kũrwo nĩ toro, kũgeria kuonania, ũka agũra ngari ĩno ũkagũra ĩno, athama ĩno ũgathamĩra ĩno, agĩa gĩkĩ ũkagĩa gĩkĩ. Ũgũcoka ũrigwo atĩrĩ, rĩu tondũ ndĩna ithano rĩ, no ũgĩtware ngari ithano hamwe, ĩthuti no wĩkĩre ithatũ hamwe, ũrĩrĩ no ũkome matatũ hamwe, ĩyo na nyũmba no ũgĩikare inya hamwe, irio no ũrĩe thani 40. Ta rora ũrĩa mũrigarĩtie na nĩkĩ ũra, ta mũrie nĩkĩ gĩgũkũrakarĩtie, ta mũrie nĩkĩ kĩu ũratinda ũkĩririkana. Warora ũguo ũkonaga ũmũthĩ ona ngũikara nja, ũmũthĩ ona ndigũthiĩ gũikara hau tondũ nĩho aikarĩ. Why? Give me space. I want to breathe. Praise the name of the Lord. Ta rora ũrĩa mũrigarĩtie ũmũrĩe, I can't breathe. Allow me to breathe. Heaga smile tũikaranĩtie. Nĩ ndakũrekeire na no ngakũrekera ona rũciũ, because I have an assignment to do. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo e ngoro-inĩ, na nĩ tũkũhota na no tũgũthiĩ mbere in Jesus mighty name. Praise God. Let's allow Christ. Paulo nĩ amenyete atĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte thĩinĩ wake. Ũngĩrora thĩinĩ wa Galatia 2 mũhari wa 20, kũrĩ ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa Paulo, na nĩ ũyũ. Paulo oigĩte nĩ nyambanĩirio hamwe na Kristo, na nĩ ũndũ ũcio rĩu ti niĩ ndũraga muoyo, no nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa. Muoyo ũyũ ndũraga ndĩ na mwĩrĩ, ndũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia Mũrũ wa Ngai ũrĩa wanyendire akĩruta nĩ ũndũ wakwa. Praise God. Aramera, the Paul you are dealing with is a crucified Paul. I no longer live, Christ lives in me. Tigai kuni jaji mono. I changed. The Lord changed me. The guy saying praise the Lord was the same Hebrew who could have said Jesus is not the Messiah, but I am now crucified. Praise the name of the Lord. Ninyambanĩirio na Kristo na ngacenjio. It is the only way for you to be in a position to forgive and to let go. Na mũngĩenda kũhũthĩria ministry, rekei tũtigane na ira na iyo. Twambanĩrĩrie harĩa tũrĩ, tũthiĩ tondũ nĩ gũthiĩ rĩu. Praise the name of the Lord. Wenda ciama ciĩkĩke. I know atumia manatũhĩtĩria, but if the husband can't forgive, how do you live with a suspect? In your bedroom. How? Githĩ tikĩo tũceragĩrwo nĩ gũkoma? Tũrorage nũ ũgũkoma mbere. Ngwea gũkoma njĩke kaũndũ. Ngwea gũkoma thiĩ wareti-inĩ. Ũgĩthiaga wardrobe-inĩ ũguo gũ confuse atĩ tondũ uma na igoti ta rĩrĩ, ũgageria kũrĩ confuse. Ũkaiga mamburu hamwe no ũkamĩki sure atanona nĩ waruta wareti wamĩikia igoti-inĩ rĩrĩa rĩirũ. Na kũraraga ũkĩigua. Ũragio nĩ kĩ? Ĩ ndĩraigua ndanũ nĩ mahinda ma COVID. Tiga thĩna we, rekera mũtumia ũkome. Praise God. Na atumia angĩ nao matirĩ marekera athuri. Nĩ gũtinda hau ũkĩrora kana nĩ arekirie thimũ. Ũguo nĩ ta watuĩkire student na ndũgraduateaga thimũ-inĩ in the thimology gũthoma message ũkĩforwardagĩra. Rekera mũndũ ta rora ũrĩa mũriganĩtie mũne mũrekere we. You must advance. Praise the name of the Lord. You must deal with it. No Kristo agĩkorwo ndarĩ ngoro-inĩ, ma ũcio toro ndũkawona. Ũgũtũra wendaga kwĩrĩhĩria, no ũgũtũra ũgũtaga, wĩrutanagĩria, ũgũraga gĩkĩ, ona njuĩrĩ ũngĩgĩcenjio wiki, ũkorage budget yaku ya njuĩrĩ ĩrathiĩ all the way, ũgĩcaragia saruni iria cia goro atĩ nĩgetha wonie ng'ania nĩ wacenjirie. Arabu ndutigane na ũcio ndũke kũrĩ niĩ handũ hocenjagia o mũthenya rĩ, ndũke kũrĩ niĩ ũnjĩre pastor nĩ project ĩrĩkũ ĩstorete kanitha, wĩcarĩrie kĩrathimo na ciana ciaku thutha. Praise the name of the Lord. Handũ ha gũtinda ũndirĩte no ũtarĩ na Kristo ngoro-inĩ, you will do that. Ũriumaga haha ũgathiĩ holiday Dubai, ũkahũthĩra indo ciothe, ũgacoka ũgatũpostĩra, arabu niĩ ngona ona ndikũraike. No kwendaga njĩke atĩa? Ndindengĩraiki. Niĩ Ngai ngehumba gaka tondũ nĩ ndariganĩirwo, ngagaikia Facebook, ũgakora andũ 400 maroiga pastor chupa. You know nature has a kind of justice. It follows you up. Naturally, it follows you and you become the failure. You become the failed one. We nowe ũofendagwo. Ũkwendaga ofendwo nowe ona ndarĩ kũu. Ũgakoraga kinya aratheka kana hakaingĩra ngari-inĩ mũndũ moyaine. Ũkaigua mwĩra pastor, niĩ mũnjakĩre ũrĩa ũnjakaga nama. Ta njigĩrĩra moko pastor, na ndũgatinde ũkĩrĩha ĩno ngari ndĩ ndakũrĩhĩra. Nawe wĩ harĩa ũkaigua Ngai baba, ũyũ kaĩ atoĩ pastor ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kaĩ atamũĩ biũ. Ĩna niĩ hĩndĩ ĩyo ngiuma harĩa mũrango-inĩ roho akanjĩra pastor wĩkĩtwo gĩko kĩu, rathima andũ arĩa me ngari ĩrĩkũ? Ũkaigua kinya ikanga rĩuga pastor amba ũtige redio ĩno yambe ĩke atĩa? Ĩhorio. Ngai areka ũguo deliberately, ũrorwo kana wahĩa nĩ mwaki, ũgarũrũke ũhote gũ pursue destiny. Praise the name of the Lord. But the Lord has been doing this, but you are thinking you are still in charge. We must get Christ and allow Christ to change our lives nigetha atwambararie na tuhote guthie na mbere. Proverbs 4:25 gitwiraga atiriri, thimo inya mũhari wa 25, ikaraga ũcũthĩrĩirie o mbere na ndũkanehũgũre. Proverbs 4:25, ikaraga ũcũthĩrĩirie o mbere na ndũkanehũgũre. You know the word of the Lord telling us, tiga kũrora ira mũno, ikaraga ũcũthĩrĩirie mbere. Praise God. Fix your eyes on Jesus, the author, the finisher of our faith. Praise the name of the Lord. Rora mbere, Ngai agĩthondekaga maũndũ, Ngai agĩcenjagia mũtũrĩre. Praise God. Jesu arorire andũ ũguo magĩũka kũrĩ we gũtungata. Amarora ũrĩa maroka na nĩ marenda mũno wĩra, akĩmera ũndũ ũmwe wĩgiĩ wĩra wa Ngai, akĩmera ũhoro wa iranaio. Akiuga thĩinĩ wa Luka 9 mũhari wa 62, andũ magĩũka gũtungata akĩmera ũũ. No Jesu akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ woyaga icembe arĩme agacoka akambĩrĩria gũcũthĩrĩria na thutha, wagĩrĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ woyaga icembe akambĩrĩria kũrĩma akĩhũgũraga ũguo. Ũbatiĩ gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ we kũrĩma icigo akĩmunyaga irio agĩthũkangagia wĩra. Jesu akiuga, let the past be the past. Praise the name of the Lord. Advance, wanyita itemi icembe rĩa Ngai, tiga kũririkana ndini ĩrĩa warĩ, Pastor Kinyanjui. Praise the name of the Lord. Tiga kũririkana maũndũ marĩa manakũritũhĩra na ũrĩa wabatiĩ gũgũteithia kĩrega. Wanyita icembe, rora mbere, umĩrie mbere. Praise the name of the Lord. Advance. No nĩ kũrĩ andũ matũire makwamĩte atĩ mũndũ ũcio ũthũire mwathani angĩmũteithia, tondũ thĩinĩ wa mweri wa kenda nĩ tũgũkorwo na atongoria arĩa mwathani egũitĩrĩria maguta, na nĩndĩmwĩrĩte mũthiĩ mũkĩhoyaga, tondũ Ngai nĩ aratũhe the leadership that will lead us for the next like 3 years. Mũndũ ũcio aheo wĩra rĩ wa Ngai na arũgamio haha rĩ, tondũ we harĩ ũrĩa ũmũĩ rĩ, nĩ ũgoka ngurubu-inĩ ĩyo, tondũ cira waku nĩ wairanaiyo. Ũramũrora ũguo ũkoiga atĩrĩ, niĩ ũyũ githĩ ũtiarĩ nake hana, niĩ ũyũ kwanja ũrĩa aragia ũyũ ũyũ pastor ndiũĩ kana nĩ ũĩ kanua gaka, pastor rũrĩmĩ rũrũ nĩ arũĩ, rũu nĩ rwaira. Praise the name of the Lord. Nawe wetwo ũtungate rĩ, tiga kũrora thutha, oya icembe rĩa Ngai umĩria mbere yaku. Praise the name of the Lord. Umĩria mbere thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, tiga gũikara ũkĩroraga mwena na mwena, umĩria mbere ya kĩhiko. Praise the name of the Lord. Biashara ĩrĩa ũraruta, tiga gũtinda ũũ no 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 no. Focus. Ũrakorwo nĩ hĩndĩ ũrambirie kũhĩhia mbembe, thikũ igĩrĩ itanathira, ningĩ wĩ maembe-inĩ. Ningĩ mũndũ ũrĩa wakuonete mbembe-inĩ agĩciria atĩ no oke akĩoyaga mbembe, ndũrĩ ho, agathiĩ agũkora maembe. Ningĩ kuma maembe-inĩ, ũcio maski-inĩ, kuma ningĩ maski-inĩ icio njũgũ kangemi, kuma ningĩ kũrĩa ningĩ wĩ attendant supermarket-inĩ, kuma ningĩ harĩa ũtana build. Who are you? Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ, who are you? You must be someone. Umĩria mbere wega. Praise the name of the Lord. Ndigakorwo ndĩ haha ndĩrahũra injiri, ngahũra injiri, ngahũra injiri, rĩu ningĩ ũgĩũka kũnyona thaa inyanya tũhoe, nĩ niĩ ndĩ harĩa kamisi 50, kamisi 50, kamisi 50. Mwathani aronjehereria riri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arotũma mũkindĩrie na Ngai one hinya wake ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũroimĩria harĩa Ngai amũigĩte na muone umithio thĩinĩ wa hau Ngai akũigĩte. Praise the name of the Lord. Nĩgetha rĩu kũhangaika gũkũ rĩ, tondũ mũndũ ũyũ Jesu ararĩria rĩ, nĩ ta mũndũ wa kĩbarũa. Mũndũ ũyũ rĩ ararĩma ũũ, ũkona oya thimũ, hello, reke nginyie haha, reke nyone ũrĩa boss ahana, ngũiguĩte nĩ aroima ĩ, njomoke. Okay, multitasking na gwĩka biacara nyingĩ, nĩ njũĩ kũrĩma, kũringana na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, he bills citangĩhota kũmanĩnjwo kana gũsupplywo nĩ wĩra ũmwe. But have a focus. The issue is the focus. Do not defocus at any point. Remain on the focus. Praise the name of the Lord. Akorwo wĩ ũthamaki-inĩ, aria. Angĩkorwo wĩ mũtumia, aria ta mũtumia. Akorwo wĩ mũthuri, aria ta mũthuri. Akorwo wĩ mũyuthi, rũgama ta mũyuthi. Praise the name of the Lord. Maũndũ macio mangĩ ma kando ma gũtuĩria ng'ani ĩkaga atĩa, ikaraga atĩa, oigaga atĩa, tigana namo. Focus. Praise the name of the Lord. Focus. Gũkũ kũngĩ nĩ kĩ? Mũndũ arathimwo, githĩ ti mũrathime? Ngai ũcio mũrathimĩte nĩ ahũĩte irathimo, ndagĩtwarithie ngari yake na niĩ ndĩmũrathime, ndakĩhingũre mũciĩ wake na niĩ ndĩmũrathime, naguo mũthenya wakwa wa ciana ciakwa igĩka graduation rĩ, noke ndoke Ngai amũrathime. Praise the name of the Lord. Because we are focused. Kũrĩ kũndũ tũroimĩria mbere na no kinya twĩtĩkĩre ũguo nĩgetha Ngai nake atũhũthĩre. Praise the name of the Lord. Ngĩrĩkĩrĩria, angĩkorwo harĩ mũndũ wabatiĩ kũiga grudge, nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph. Arĩa mũĩ Jusufu kuma kĩambĩrĩria 37, nĩ atĩ Jusufu aciarirwo nyina e thata for many years, agĩkora Gũciarĩtwo kinya na ngombo magĩcaria mwana maũndũ macio mothe. Na Jusufu nĩ angĩoririe Ngai angĩkorwo nĩ ũhete kĩroto rĩ, watũmĩte njiarwo ũguo nĩkĩ? Na mami watũmĩte acoti changewo nĩkĩ? Tondũ mami wa Jusufu nĩ Recho. Nĩkĩ gĩatũmĩte Lea ahote kũgĩa na maheni marĩa? Ũcoke uge atĩ nĩ ũnyendete. Ũndũ wa kerĩ, aciarwo ũguo gũgĩcoka brothers o ici cina advantage ya gũciarwo mbere magĩbanga kũmũraga na makĩmũikia irima. Can you imagine your own brother crying for his life in your presence? You know, some people have no heart. Kũrĩ andũ matarĩ ngoro. They hear your voice, thakame ĩgĩgwĩta, and you still go down like Cain would do to his brother Abel. Kũrĩ thũ cihana ũguo. Mũndũ akũhihinyaga, agakũhihinya, agatiga nĩ watua thĩ itata rĩa thakame ya mũico. There are people who are as weird as that. Oh, nĩguo brother ici ciahanaga. Cigĩcoka ikiuga kĩmwana gĩkĩ onoguo kĩrakaya kĩirima, nĩ tũmuoe tuone mbeca, makĩmwenderia gũria ngombo. Jusufu akiugaga mbu. Kũrĩa athire, atendirio akatuĩke house boy. Kũndũ kwa andũ matoĩ Ngai, Potiphar na mũtumia wake. They are worshippers of idols in Egypt. Agĩikio kũu, agĩthambia nyũmba, agĩtuĩra ng'ombe, akĩhe ngũkũ irio. Nĩ araririkana, I am a Hebrew, na ndendirio nĩ my own brothers, na makiuga niĩ ndirĩ kuo, na makĩnina ũhoro ũcio. This man had every qualification never ever to forgive his brothers. True or false? Arĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũkamarekera. Ekũrĩa kinya agĩikio, Ngai ũyũ ũramwĩra ndakuonirie kĩoneki, agĩtũma mũtumia wa Potiphar amũikithie korokoro-inĩ. You know the story. Accused rape thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, na nĩ tũĩ the story is recorded. Na enjera nĩ angĩroria Ngai, angĩkorwo nĩ wanjĩtire rĩ, how do you allow that from a frying pan to the hot coals? How, God, are you there? But you know, God was not roasting him, but he was cooking him. Praise God. Sometimes it's so hot. No, ngĩrora itumbĩ rĩhithagio nĩkĩ? Nĩ mwaki ũrĩa kĩ? Mũhiũ, kana tiguo? And so Joseph we njera agĩtaũra kĩroto. Nao andũ arĩa ataũrĩire akĩmera mũkandirikana wona mwatonya mwacoka. Na mere ĩho nĩ atĩ agĩthiĩ akĩriganĩrwo rĩngĩ. No mũthenya ũmwe Ngai ũrĩa ugaga nĩ njĩkaga ũndũ mwerũ makĩririkana Jusufu. Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa warĩ nake ona hĩndĩ waikagio nĩ brothers. Jusufu agĩthiĩ kwa Farao na agĩtuĩka mũndũ mũnene. Atuĩka mũndũ mũnene, Ngai nĩ amũrathimire. No nĩ harĩ ũndũ watũmire Jusufu atuĩke successful, na no tũthome nake ona agereire moritũ mau, na nĩ njũĩ hatirĩ mũndũ ũgereire moritũ ta ma Jusufu. Hatirĩ mũndũ hihi ũbangĩirwo kinya kũragwo nĩ brothers na magakũraga ku, tondũ mamũikĩtie irima rĩngĩ arĩ na nyamũ ya thĩ kana maĩ, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aikĩtio irima rĩgĩkorwo rĩtirĩ maĩ rĩaihũrire mũtondo. They knew how to terminate you. No Jusufu rĩrĩa aneirwo ũtongoria, arĩkia kũhikania mwana wake wa mbere, harĩ ũndũ wamwĩtire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41 verse 51. Wone the power of forgetting. Kĩambĩrĩria 41:51, Jusufu rĩrĩa mwana wa mbere aciarirwo nĩoigire atĩrĩ, nĩ Jusufu, Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo nĩ mĩnyamarĩko yakwa yothe na ndiganĩrwo nĩ andũ aitũ, kwoguo akĩmũtua Manase. Praise the name of the Lord. Jusufu arora ũrĩa Ngai ekĩte, ndaikarire in the past. Oigire Jehova nĩatũmĩte ndiganĩrwo, na mwana ũyũ ndamuona ndĩrĩririkanaga nĩ ndariganĩirwo. Mwana ũyũ arĩtagwo Manase. Jusufu twathi na mbere tũiguaga ariũ a nyina moka, ariũ a ithe moka, nĩ amarekeire. Tũkaigua Jusufu kinya nĩwe warathimithirie Isiraeli, nĩwe watũmire matikoragwo nĩ ng'aragu, tondũ wona warĩkia gũtigana na ira na iyo, mano wa advancaga. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrabatara mũndũ wĩtagwo Manase thĩinĩ wa kanitha wa Voice of God. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrabatara mwana wĩtagwo Manase. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũre wĩna Manase. Manase nĩ kuga nĩ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ mĩtangĩko. God has made it possible for me to forget all my troubles, and now I can look into the future. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ me gũkũ maruo marĩa twĩnamo ũmũthĩ nĩ magirĩtie tũthiĩ na mbere tondũ tũtirĩ na Manase. Ngwenda kũmũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, the turning point of your life, call it Manase. Praise the name of the Lord. Atĩ kuma ũmũthĩ Ngai nĩ ũkuga Ngai kiugo gĩaku na rĩu marĩa nyonete nĩ matũmĩte ndiganĩrwo, and I am now focused on the future. Praise the name of the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre ndĩrĩgwĩtaga Manase tondũ ndĩreciria nĩ ũriganĩirwo nĩ mathĩna marĩa ũgereire, rĩu ũrore mbere. Ta mũbatithie ta mũrie wĩtagwo atĩa, akorwo etagwo Naomi ũmwĩre ũrĩtagwo Manase Naomi. Kuma ũmũthĩ ũriganĩrwo nĩ mĩtangĩko yothe, ũrore mbere Ngai ũrĩa arenda gwĩka. Akorwo etagwo John ũmwĩre etagwo Manase John. Ndũkĩgeithie Manase, ũmwĩre Manase nĩ tũriganĩirwo nĩ mĩnyamaro tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Ngai aromwĩkĩra ũndũ mwerũ. Mathĩna manyu marokinya mũico, mwambĩrĩrie na Manase mũkinye harĩa Ngai endaga. Mĩnyamaro ĩcoke thutha, mĩtangĩko ĩcoke thutha, gĩconoko gĩcoke thutha, thĩna ũcoke thutha, mĩrimũ ĩcoke thutha. Mwamũkĩre Manase kũriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte, ũkarora kũrĩa Ngai aragũtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũhe Manase today, that we will pass our past and we will be on our dream. Ũrĩa Ngai aratwarĩria, you will focus on that. Praise God. Ndũkĩoe guoko guo na igũrũ wĩnyitithanie na kiugo kĩu kĩa ũmũthĩ. Wĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova, I am passing my past. Mwathani, kũrĩa andũ ndũirie ngoro-inĩ itarĩ ndarekera, Mwathani, I want to pass them now. I want to advance now and pass the test of life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩra Mwathani, thũ ciakwa iria ciananditũhĩria ta ũrĩa brother cia Jusufu ciamũritũhagĩria, I pray God you are giving me a Manase, that a time will come, and it has come, when I am forgetting my troubles. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, rĩrĩa Jusufu agĩire na Manase, he was no longer in the masses of the young men. Ndarĩ tha-inĩ cia Potiphar, ndarĩ tha-inĩ cia mũndũ wa njera, ndarĩ tha-inĩ cia mũtũrĩre. He was a prime minister. Mwathani, nĩ twahoya that we are going all the way to graduation. Na ũrĩa tũrarĩkĩrĩria, tũrarĩkĩrĩria na kuga tũrĩ Manase. We have forgotten our God, we have made us forget our troubles thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani, angĩkorwo harĩ ũtungata ũraremwo kũruta nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkuanĩtie maũndũ ma na thutha, ĩra Jehova rĩu nĩ ngũhota kũruta icunjĩ ciakwa cia ikũmi, kũruta ũtungati wakwa itekũrora the past, itegwĩciria ũhoro wa gwitũ, ũhoro wa andũ aitũ, ũhoro wa kũrĩa thĩna ndanarĩa. I am now in a point that is God Manase, and all round I am charging for the destiny. I am charged for the destiny thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩrai rũciũ rwanyu, amũkĩrai kĩrathimo kĩu kĩa wĩra, the settlement of your marriages, the settlement of your families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mĩrimũ tũroya kuma kũrĩa tumĩte. Lord is giving us Manase. We will forget our yesterday, our troubles will be gone. Na rĩu nĩ tũragĩa kĩambĩrĩria kĩngĩ, nĩ tũrathiĩ na Ngai tũriganĩirwo nĩ ira na iyo, nĩgetha Jehova atũhũthĩre. Jehova, ndahoya ũrĩa werĩire Isiraeli ũkĩmera, forget the former things, I am about to do a new thing. You said there will be a way in the wilderness. You promised springs of water. My God, tũbatarĩte maĩ mau, tũbatarĩte njĩra ya kĩrathimo gitũ, nĩgetha Jehova tũkinye harĩa wendaga tũkinye. Our God and our Father, woiga any servant who takes and puts his hands on the plow and looks back, he is not worthy. We are focused, my God. Ithuĩ tũnyitĩte macembe ma Wĩra wa Ngai tũtirarora thutha, tũtirathikĩrĩria ũrĩa maroiga. We forget them, we forget you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We look up to the Lord. Watwĩra thĩinĩ wa thimo, fix your eyes and don't look back. Watwĩra maitho macũthĩrĩrie na tũtikarore thutha. Jehova, ndungata ici ciaku ciumĩte kũnene. Mwathani, ngoro nyingĩ ciĩ haha nĩ ndihangie, ndamahoera ũguo Paul oigire, rĩu nĩ Kristo ũtũũraga. Ndahoya Kristo, honia ngoro icio, honia ngoro icio, ironda iria cia ndĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũtindĩkaga mũno nĩgetha tũthire. Ngai wakwa, ndahoya honia ironda icio Baba, honia ya Ngai wa kĩrĩkanĩro, that they are able to move on thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. They will not suspend their destiny, they will not suspend their assignment thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, help us to pass the past. Mwathani, tũteithie tũhetũke kũrĩa tumĩte, rĩu tũthiĩ tu kinya tũkinye ũrĩa wendaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Rekei tũ appreciate Mwathani. Ũrĩa ũratũteithia kũhetũka iranaio nĩgetha rĩu twĩgwatĩre ũrĩa Mwathani endete twĩgwatĩre. Praise the name of the Lord. Myself, I know I have a past, but when the Spirit talked to me, I passed my past. I'm still work in progress, passing, passing, passing my past, and I'm getting where the Lord wants me to be. Praise God. Ũguo kanitha wa Mwathani, let's forget where we are coming from. Rĩngĩ na rĩngĩ warora kũrĩa umĩte, gũkwĩraga ũcoke. Ona rĩngĩ ũgatungata ministry ta ĩno ta wĩna option atĩ no ume na ũthiĩ hangĩ, ũthiĩ ũkambie ningĩ zero, atĩ no ume wĩke ũkaigua na nĩma ti kĩheo gĩaku kĩra advance, ĩhĩ nĩ grudge, nĩ maũndũ. May you pass the past and proceed. Praise the name of the Lord. Ngoro nyingĩ nĩ nditũ. And I want to pray a 1-minute prayer with anyone who has such a past. You are feeling that your past nĩ kũgucĩtie for a long time na ndũ progressaga. Ngwenda o woe guoko harĩa ũrĩ. We want to pray with you that God will heal you, God will help you. Maũndũ maya Paul aiga nĩ Kristo warutĩire wĩra ngĩhota gũthiĩ na mbere. Kũrĩ andũ marĩ o ira-inĩ rĩao, oya guoko guo na igũrũ ngũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. If your heart is hurting and you feel there is so much in you, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke tũhoe na ndungata icio. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, it is not easy, my God, to dismember, to dislodge, to disconnect. Mwathani, na maũndũ maira na maiyo, tondũ mangĩ Ngai kinya nĩ very fresh. Mwathani, thũ icio tũrĩ o nacio kinya ũmũthĩ. Ndahoera aya wĩra ũrĩa ũrutĩkaga nĩ Kristo, wĩra ũcio wa gũtũma Jehova iranaiyo rĩtigatũtorie. Mwathani, wĩra ũcio ũũrute Baba, magĩe noguo werire Aisiraeli atĩ ngwĩka magegania matarĩ monwo, ngũtema njĩra werũ-inĩ, ngũtuthũra ithima cia maĩ. Na Mwathani ũkoiga we become a new creation in Christ. Aya ndamahoera ũndũ ũcio very fresh which is hurting, you are changing their lives. Na Mwathani nĩ ũratũteithia gũtigana na iranaiyo ũrĩa tũroya andũ nĩ tũtigane naguo Ngai. Mwathani, aya ndamahoera Jehova, kinya ũguo moĩo kana ũguo nao moĩ arĩa angĩ, Jehova Ngai, you are giving them a fresh start. Nĩ ũramahe the grace that is sufficient thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamahoera Jehova kiugo-inĩ gĩkĩ that you are changing their destinies. Na Mwathani nĩ ũramahe kinya speed ya kũhota kũ redeem the lost time. Mwathani, hĩndĩ ĩyo tũrarĩ hema-inĩ ya gũcakaya na gũtũra, Mwathani, twĩriragĩria kũnina thũ citũ. Jehova, rĩu tũrerirĩria kũhingia kĩoneki na rĩtana rĩrĩa watwĩtĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndahoera arĩ na ariũ a Ithe witũ, amen, amen. Mwathani aromũrathima na aromuohorithia thĩinĩ wa kũu guothe muohetwo, muone hinya wa Ngai na wega wa Ngai. Nĩ twakinya ihinda-inĩ rĩu rĩa kũruta mĩhothi itũ, na nĩ ngwenda kũhoera mĩhothi. Na mĩhothi yugaga nĩ igongona ũraruta nĩgetha wĩnyitithanie na Kristo, nĩgetha wĩgĩre na kĩrathimo gĩa kiugo kĩu. Ũrutaga igongona. Ũguo tũkĩruta igongona rĩu nĩ wega kwĩra Mwathani, ndanyitithania thabihu ĩno yakwa na passing the past, ũndeithie kwĩhĩtũka thiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgũkĩenda tũnyite mĩhothi itũ na moko maitũ ũguo. Arĩa othe me thĩinĩ wa online, namba citũ ciĩ hau cia gũtũma. Ona arĩa mwĩ gũkũ no mũhũthĩre namba icio ciĩ screen-inĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho iheo ciothe iria irarutwo nĩ andũ aku ihinda rĩrĩ. Mwathani, ndahoya ũciamũkĩre ũthamaki-inĩ, ũmekĩre Ngai, na Mwathani ũmahingĩrie, mateithie kũ disconnect na the past thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kũrĩa mohetwo nĩ maũndũ maingĩ na kuohithanio nĩ family na thakame, Mwathani to disconnect. Ũrĩa werire Isiraeli, forget it. Mwathani tũhotithie aya marathime, mamĩki biashara, mamĩki mbeca, mamĩki mũtũrĩre mwega, na makenagĩre kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amũkĩra igongona rĩa mĩhothi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩngwenda kũhoera the tithing, thanksgiving, first fruit, na hoere the seeds. Hoe atĩ Ngai nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciake iria anyitithanĩtie na kĩrathimo kĩu kĩa ũruti ũcio, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩa othe tũraruta tithing, arĩa twĩ gũkũ nĩ tũraheo bahasha, arĩa twĩ online watũma na thimũ yaku harĩa ĩgũgwĩtia account no wandĩke tithe kana thanksgiving, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩu rĩa kũhoera tithes citũ na redemption. Andũ arĩa mara redeem their pledges, mũtikariganĩrwo nĩ tũragũra mũgũnda wa Voice of God, na no ũkorwo wĩ mũgeni kana andũ a pledgete ndwarĩ na mweke ũcio, no ũke haha wabici ũtũkore na ũthiĩ na mbere gwĩka contribution yaku. Kũrĩa mwaitũ ma pledgete ndwahotire kũrĩkĩrĩria, nĩ twĩtĩkanĩtie na Ngai ũrĩa ũheanaga na mahinda matiganĩte, no rĩu mwĩhĩtwa naguo Ngai nĩ endete arĩa mataunaga, na nĩ ngwenda kũmahoera arĩa mangĩkorwo na pledge ciao, Ngai atũrathime. Na no tũragũra screen cia kanitha igĩrĩ tũtirĩ twahota kũgũra, ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũteithia nacio kana na contribution, ũgũkorwo haha wone Mr. Patrick. Mr. Patrick, koguo thank you so much, na Ngai nĩ egũkũrathima wamũkora hau in the few minutes iria ekũndire hau agwetereire. Rekei tũrũgame arĩa twĩna bahasha icio na arĩa tũraheana through online, and God will surely bless us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũciambararie mbere ya Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thank you nĩ ma icunjĩ ciothe cia ikũmi iria irarutwo nĩ ndungata ciaku. Mwathani, amwe nĩ gũkorwo no ũkorwo mararuta rĩa mbere ũmũthĩ, na Mwathani mekwenda kũriganĩrwo nĩ their past. Ndahoya atĩ icunjĩ ici nĩ igũgũkinyĩra Baba, na icunjĩ ici nĩ ũkũmarathima Jehova. Kũrĩa mwaitũ Mwathani, ona thaa icio na kiugo gĩaku gĩũkĩte no mekũrĩa na no mekũregana nakĩo. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ warĩtie atĩ Mwathani nĩ ũgakũma cianangi. Mwathani, atĩ indo ciao ndũgũciananga, arĩria tu ngoro ciao nĩgetha merire, tondũ no ũgwĩka ũrĩa ugĩte. Mwathani, na waya mararuta na mahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, cianangi itikamona. Mwathani, kĩrĩa memenyi nĩ gũthira igũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa kĩũnũhaga, kĩrĩa mathũkũmĩte nĩ gũthira gĩgũthira. Ũcoke ũhingũre ndirica cia igũrũ, ũmete arathime na ciana ciao na biashara ciao na ũgima wa mwĩrĩ, na ũmahe matukũ maingĩ nĩgetha ma impactage generation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mena thanksgiving mekire magegania mũno, matikanahwe ngatho-inĩ. Arĩa mena first fruit marorĩa rĩu magetha mau mangĩ marathimĩirwo nĩ Ngai, na arĩa marahanda mbeũ, tĩri waku nĩ mũnoru Mwathani, marathime aya Ngai wakwa, meke wega no mambararie. Ihoya rĩmwe ndahoya nĩ korwo ithuothe ta kanitha, Jehova Ngai, warĩria ngoro cia andũ aya nĩgetha tũtikeimithie kĩrathimo. Jehova Ngai Mwathani, tũtigathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra o ũrĩa tũrekaga. Past we pass it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Mwathani, kĩgongona gĩkĩ nakĩo ũtonga wothe wa igũrũ, resources ciothe tũrenda, ta mũgũnda ũrĩa tũrerirĩrio tũhe, na to ũmwe nĩ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ũndũ wa cioneki iria ũtũhete Baba Ngai wakwa, resources ciothe kinya kĩrĩa gĩgaka na maũndũ marĩa magekĩka kuo, Mwathani ũtũhingũrĩre, tondũ wĩ Ngai. Jehova, you did it in the past, you can do it today. Amũkĩra irathimo na iheo citũ Mwathani rĩ ta igongona thĩinĩ wa Kristo Jesu twaruta na twakũnengera. Amen. No tũikare thĩ, Ngai amũrathime. Arĩa tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ngwenda kũmũtũma thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo Pastor Kinyanjui Joseph. We are live there. Ũthiĩ subscribe thĩinĩ wa seminar ĩrĩa tũratonya. Tũgũkorwo twĩ live only on Facebook, tũgũkorwo twĩ live only on YouTube. Ũguo ũngĩteng'era ũthiĩ subscribe nĩ ũgũkorwo wĩna ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, no waikara thĩinĩ wa Facebook you may not get us. Na Ngai nĩ ekũmũrathima, nĩ ekũmwĩka wega. Thank you so much. Ngai amũtungate na amũkinyĩrie tha ciake.